ati irio thimaga muhuko wamenya irio jine yule tendo nyimaga ikue yes ria kwambia wendo moto yes ukamumunya kumumunya nia no kajikia ciara matu yes ucio ni mukari no ningiri gwira gwatiriri na githweri mutaka sabufugoni sharati ya iname kaona akenda kanyamu kada ndina kori ona ni jikia ciara matu yes owore gogota gukinyira muko kuria thi mumunyania we tondu thiko ici nwe gutikiri mehia aza masanitizirwo mothe no ndakweire uhoro ndakweire maundu ni magerire ona ndakweire taru ngihingura kanitha baithe muthuri uyu hunjagiria andu umerage ni magathi gwa saitani ri ai ni urigwa mundu okira kaiga atirire mundu onake ni aratunyanya tutigucoka guka kanitha uyu ndangata utuhunjuria maundu mangi mega tukugia mbia atwambie venye utapata pesa na toguo wika tuhunjerie uria rucio ritoro kwagira uria ugukoma muthe tiguo gokira rucio in Jesus name exactly let me tell you one thing na ni maundu ringi njikaraga ngeciria uguo ndi ona ndi wika uguo ningiraga ngona ona mugikuyu wa tene ri mugikuyu wa tene ari ni akuhaniriirie muno na Ngai gukirariwo na mukristiano wa riu mugikuyu ucio tahunjirio ni muthungu ucio ari hakuhi muno na Ngai tondu maundu maingi by the way maria tureka ti hari by the way ona ari na punishment yamo agikira wakaigua ati na ucio ekite kana ihe jeri wekite kana kiundu kiu ekite kiu kirabatara harukio na mwatu no karurukio na mwatu view by the way kana faini na ndosho ithiru kuona kana magongona magugutheria right now by the way gutikoragwo na anything tikoragwo na anything ona ni maundu maingi taru kanitha izo ni tumburaga ri ti kanitha nyingi ugithie kwira mundu ati mahitia maria wikite macio unafanyanga na unanyamasia na unakanyagia eno ena Ngai na ringi ni ukoragwo na thina is a problem by the way ringi ni thina mathina maria metagwo ma kugia mundu mathina maria matomentaga mundu tondu wi undu ureka no ndungeta guthie kwaria wanyita warie ugietha uteithio mahinda manari ho by the way let me tell you taru gwire atiriri taru nona we've glorified sex as we are speaking na taru by the way kata taru ukirona taru ona uria guthiaga na mbere na maundu manathie mwana akiuma Saturday 8 kana agitonya akigira form 1 let's talk reke twarie the truth maundu maria meho akiuma kirathio turarie uhoro wayo akiuma ataraingira ati high school ciana icio ikoragwo cionete mbica cia urathoni tondu ciena thimu makarikia na mena internet magicomoka hau akiuga atire ime form 4 ri akoragwo expert riu ona tiwangire tiwangwirorera riu action iyo yenyewe makoragwo me experts nwanyita na hindwe na miaka 15 18 hau uguo na ndaria miena yeri either iretu kana ki kana imwana ukonaga ati muciari guteithia mwana ucio ri ni maundu maria marekwa ni know them either ni kumuthecithia cindano tari okorwo ni taithwa arume tutiaragiria ciana citu ndukumwira muikarie thi uria tene maikaragio thi let me tell you taru no na mahinda maria mari mantene gikuyu ari mugi muno gikuyu ari mugi reke ngwire taru itura ria mugikuyu ri tuge ko ni ta itura riri na kwina muiretu urahika ri kana ni ahika ri ngithi ngwire ngikwira atiriri ni gwatwaragwo kindu kanyamu magatwarirwa aria kuria hika wanyita na tukari uhoro angi ndugitagwo riri makara na bibi wanyita tutigukeria muno tondu cio ni wira wa mucu gwitwa ni ono atonyi no maundu macio mari ho but can you imagine imagine atiriri family yo ingiacokeirio kindu gitagwo makarari wanyita no menye to mwire tu oro ucio turi wanyita kwina airetu agiri aya ngiri mangeiguaga atia wanyita even the family itself kuko ni mekwata kwaria magera na atiringania witu na enda kuhoya ndugeketia ndukaingirie na njira ndugatuconore na nigwa atenere mugiku by the way ari sawa muno auga atiriri mugiku atiriri were mira rugongo kiana ni kamwana ke kamwana bori anyita thaici gutikoragwo na anything maundu mothe ni twasanitize mothe gutikoragwo na anything there is nothing gutire mehia there is nothing by the way and we are very comfortable by the way tondu riu ona hakinyite handu ati ona let me tell you na Ngai ni aratuteithia tondu kuri ona amwe wakoraga atiriri kwina imwana wanyita ni marahata kurikia nginya form 4 makarikia nginya university matari maundu-ini mariku matari maundu-ini macio by the there is a sizable number airetu taguo nwanyita mararikia matari maundu-ini mariku
let me tell you one thing. Maundu maya wameka riria ihinda rĩa mo rĩrĩa rĩtakinyĩte rĩ, ũcio tũwĩtaga na rĩtwa rĩhũthũ mũno, waganu. Wanyita nĩkĩ nĩ waganu, na nĩkĩo ũrona maũndũ maingĩ matirarũma, tondũ rĩu katarĩ ũrenda mwana waku kana we ũretha mũirĩtu ũhikie. Wanyita wa mbere bibi rĩ, kana reke tuge nĩ wa mwena wa makara, ithe tiguo nĩ wa mwena wa makara, ithe tiguo nĩ wa mwena wa makara, ithe tiguo na nĩwe no ũretha no nĩ wa mwena wa makara. No rĩu mũndũ ũyũ rĩ, let me tell you, mũndũ ũyũ ũrĩa tugaga rĩ, mũndũ ahikĩte akahika rĩu rĩ nĩ ahikĩte biũ. Wanyita na Biblia nĩ yugaga, Biblia yugaga mũno, yugaga ũrĩa wenyithania nake rĩ athigaga roho wake gũkũ thĩinĩ waku. Nĩkĩo ona ũngiuma gĩcagi woĩ kũruga ngima wakinya gũkũ rĩ, ĩkĩrigane nĩ mahika marĩa ũhikĩte. Ũhikaga Saturday, ũkĩhikaga Saturday. Rĩu rĩ ũkona atĩ ona athiĩ wekĩrwo kĩnyamũ kĩrĩa gĩkĩragwo ũguo kĩa raundi gĩgekĩrwo mahũa na mbaruni rĩ, no gekĩra nguo ya white rĩ, no kainĩrwo mũno rĩ, maũndũ mangĩ matirarũma. Wanyita tondũ ihiko iria ũhikĩte rĩ, macai marĩa ũrugĩte rũcinĩ, macai na matumbĩ marĩa ũrugĩire arũme Nairobi kwene, nĩkĩo ũrauga na rĩa mũico nĩgetha ũhike ũrarugĩte Gĩkũyũ. Na ũgĩkũheta wata na rũgongo Zabezi na gũkwarĩ kwa Haitiki gĩkambura nĩ wararugĩte nĩgetha gũkĩohike. Ona gũkũ ũrahika ũkiuga atĩ kandano nĩwe gakũhikia rĩ, ũrĩa ũngĩmuinĩ ingĩ, the same case with the man. Wanyita ahikanĩtie maita maingĩ biũ proper, ũreciria na maroho maigana thĩinĩ wake maingĩ tondũ kĩrĩa kareka kiugĩte ndagĩgũthomeire gĩthiraga tũgĩthoma. Wanyita nilikusomea thikĩtiraga tũgĩthoma, it is there na yugaga wega mũno. Wanyita roho wa mũndũ ũcio ũtigagwo thĩinĩ waku, ũcio mwacemania nake ũcio wa kũhikia Saturday. Na ta rĩu ũkorwo nĩ ta mwanake rĩ, mahikania marĩa ahikanĩtie rĩ, rĩu tũtiraria atĩ ma mũndũ ũmwe agakorwo atĩ na mũndũ mwahikanĩtie, tũraria ũhoro wa andũ arĩa ahikĩtie. Wanyita akimatara nĩgetha oke ahikie Nyambura rĩ, rĩu tondũ ũcio nĩ wona igego rĩake rĩ nĩ ahikĩtie atumia angĩ ta 33 ayathiĩ na maroho macio maikĩrĩte thĩinĩ wake mara manifest kũu. Nĩkĩo ũrarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ arahikania ũkona tarĩ kũgũrũka agũrũka, mandũ makarigagwo nĩkĩ na nĩ arahikanirie nĩ ta kũgũrũka atĩa agũrũka, ũkaiguaga ona nĩ atiga mũtumia wake mwega, rĩu arateng'erania na atumia maikangĩtie mĩaka na nĩ arahikania na areka ũhiki wa kanitha mwega mũno. Ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ, ithuĩ ona nĩtũramaga mũno, ona matini-inĩ ona kana kao ka mbere akĩriko kena mĩeri ĩna na tũmuonaga na mũtumia ũngĩ nĩ maroho marĩa manifest thĩinĩ wake. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũkĩhikia ũcio ũhiki-inĩ wa kanitha rĩ, ũhiki-inĩ wa kanitha mohika marĩa mangĩ ũhikĩtie na andũ arĩa ũngĩ ũhikĩtie rĩ, haiyĩ kĩndũ something. Wanyita ũũ nake mũhikio nake rĩ, mũhikio onake no athiangĩte. Ndakwĩra ona rĩa mũico nĩgetha oke kũhika ararĩ Gĩkambura kuga ũhoro atirenda kuga ũhoro tondũ nĩ arathiĩ agakĩhika rĩu biũ na nyamũ ĩtagwo kĩrĩa goodbye that ararĩ kũu na araruga matumbĩ aikĩtio nĩ andũ akũrũ akahikio nĩ ethĩ agatagatĩ-inĩ na maroho macio mothe marathigwo thĩinĩ wa mũndũ marĩ thĩinĩ wake. Gĩkũyũ arĩ mũũgĩ mũno makĩria na nĩkĩo amenyagĩrĩra ũhoro ũcio. He knew ona atarĩ mũhunjĩrie, he knew nĩ amenyaga atĩrĩ there is danger ya kwĩ-involve na maũndũ maya. No rĩu nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa wĩ form 2 wanyita mwana ũrĩa wĩ form 2 nĩambĩrĩria ambia kũhikĩra hau form 2 ena mĩaka 15 nĩambia kũhika. Wanyita ena mĩaka kĩ 15 tondũ gĩko kĩu gĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ nĩ waganu. Gĩtagwo gĩko gĩa kĩhiko ena mĩaka 15 nĩambia gwĩka gĩko gĩa kĩhiko ena mĩaka 15. Wanyita
let me tell you one thing. It's very special. Nĩ ithuĩ tuoyaga maũndũ na rĩu tũthiĩte tũsanitizĩte maũndũ. Na rĩtagwo igongona. Ngĩra igongona. Yes. Nĩ tũkwenda igatĩrĩ na igongona o rĩothe rĩ. Wĩrĩ na nongorio. Yes. Mũrarongoria ngĩnyuĩ. Gĩko-inĩ kĩu gĩa kĩhiko. Ati kĩhiko mũrakĩũmba. Rĩu nĩ kĩhiko. Wanyita. Yes. Tondũ gĩko kĩu gĩtagwo gĩko gĩa kĩ? Gĩa kĩhiko. Gĩa kĩhiko. Wanyita. Mwana ũcio nĩ ambĩrĩria kũhika hau. Ambia kũhikĩra hau. Wanyita. Agĩũka ũguo na mapitu matũ nyamũ iria ingĩ agagũtara thikũ ndũyakorwo mathomithagio nginya nĩ aciari. Yes. Gũtara thikũ. Haha ũguo haha wĩ bataero haha ũguo nĩ safe day haha ngakĩ haha ngandũ. Ngwĩre maũndũ tũramaria tarĩ itherũ. No maya nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa maratũrĩa. Nĩwanyita. Nĩkĩona wĩ mũhonoku na wendete Ngai ũrekorwo marima-inĩ biũ na wĩ bishopu ũrekorwo ũkĩhiũka thaa 8 cia ũtukũ na arebia arĩa angĩ we rĩu kũrĩa umĩte ningĩ umĩte aka kwa mũhiki ũngĩ anga ũrĩkũ nĩwanyita tũiguage ningĩ aka wakuĩra nĩ ũndũ wa pressure aka kwa mũhiki ũrĩkũ nĩwanyita na we nĩwe ũhunjagia kiugo gĩa kĩ kĩa Ngai nĩ maroho maya ndigĩrũ kĩngĩ matingĩreka ũsetũ they will never let you settle tondũ rĩu rĩ rĩu nĩ watukania roho wa kata wĩna roho wa zaimo wĩna roho wa gathuba wa gathuke mũndũ ũgagũthũkĩra piũ roho wa kĩigo ũgagũthũkĩra piũ within mwaka ũmwe na maroho ma andũ atandatũ na ũrĩngiraga wĩra gĩa hikia arĩa angĩ wakamemendithĩtie Pastor Ben na ndĩmuohetie ũguo arũga wikendi ĩno no Ngai ũrĩa maroho ũguo na nĩwetereire mũthenya ũmwe ũkahika ũkorwo wĩ gwaku ũrauga kĩhiko kĩrũme atĩ gũkũ nĩ gwakwa kĩhiko kĩrũme wĩna maroho macio mothe thĩinĩ waku tondũ ũrĩngirangiraga ũkaigua roho wa Pastor Ben wa kwarĩria ũkirangirĩte roho wa gatonye rĩ wakũrukaruka wakũrukaruka ũkaigua wakũra thiĩ kahinda o hau ũcanganyikagĩrwo biacara ndĩngĩrũma ũgatuĩka mũndũ frustrated na kũigua ndakwĩra mũgĩkũyũ ngata arĩ mũgĩ mũno na kwa maũndũ maya nĩ twarũmĩrĩire ona ũmũthĩ ũyũ na tũtige kuoya atĩrĩrĩ atĩ kaũndũ gaka tarĩ o kaũndũ tu nwanyita tarĩ o kaũndũ tu ona Ngai rĩ Ngai arĩ very specific and very concerned na kaũndũ kau nwanyita very concerned na kaũndũ kau tondũ gĩko kĩu ti gĩko kĩa mũcetho ti gĩko kĩa mũcetho by the way it's not by the way no rĩu kĩoyetwo gĩgakururanio gĩgatwarithanio guo gĩkohithanio guo tarĩ activity rĩu nĩ ta activity ona no wandĩke ta mũthako ona ũngĩkerwo wandĩke CV wandĩke hau kĩanda na wa hobby atakĩrĩ tondũ mũnene hobby yaku ĩmwe nĩ gĩko nĩ ũkĩandĩka hau atĩ your hobby mountain climbing na traveling na swimming nĩ ũcoka wandĩke hau gĩko gĩa kĩhiko ũgĩkĩandĩka rĩu rĩ I know it is very addictive. It's addictive. Rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩ maũndũ mangĩ matirarũma na no kĩo ũrona let me tell you one thing ngwĩre atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ twaga tũtiũroraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire but let me tell you one thing origin ya society nĩ hau the origin ya society harĩa twambagĩrĩria nĩ hau tondũ katarĩ society ĩtuĩkaga society nĩkĩ ĩtuĩkaga society tondũ we nĩ wanyitana na mũtumia waku wanyita mwagĩa ciana mũndũ ũngĩ nake anyitana na mũtumia wake magĩa ciana tũka tũthiĩte atĩa tũthiĩte ũguo kuma hau rĩ tũgoka tũgatuĩka nginya bũrũri rĩu rĩ maũndũ maya mathũkĩire kuma harĩa kĩambĩrĩria harĩa mũri-inĩ wa itimũ rĩ hau nĩho rĩ tũthũkĩirie mĩri ya mĩtambĩro nayo rĩ ĩgoka ĩthũkĩtio atĩa o ũguo tondũ maũndũ maya rĩ masanitize me mathukuru-inĩ me kũrĩa kũngĩ na maũndũ mothe twambire rĩu tũgĩtua ũcio ti ũndũ rĩu he kaũndũ kangĩ rĩu ningĩ tũkĩte tũtuĩte ti ũndũ twagire twaigua kata
thikũ ici nĩ atiganie na atumia rĩ arenda anake aya nini rĩ twagire tukaiga atĩ akĩrĩ na mbia nĩyo nĩ choice yake na nĩ choice yake ũcio nĩguo aracagũrire tũrakĩingĩrĩra gwĩka atĩa ithuĩ exactly tukaiguaga atĩ anga mũirĩtu mũna nake rĩ ona ndekwenda kĩrĩa ekwendwa atumia airĩtu arĩa angĩ no anyita akũnyitĩra mwarĩ gwaga gũthũkĩria no anyita tukaiga ĩyo nĩ choice yake macio nĩ maũndũ marĩa Ngai aregete ona kuma tene nginya Ũgĩkũyũ-inĩ witũ matiarĩ kuo no anyita no ihinda rĩrĩ ona tũngĩigua atĩ my son kana son wa Saimwa hana atariĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra ona mũnjara angĩtindanĩra gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra by the way rĩu maũndũ macio mothe tũthiĩte by the na let me tell you one thing haha nĩho njokaga ngauga atĩrĩrĩ ũririkane we wĩ mwethi wa muoyo na ũretha wĩ wika Wanyita ũretha wĩ wika ũririkane we mwethi wa muoyo na ũretha wĩ wika na gwaku rĩ we kũiga ũrĩa ũĩ nĩko igua ndacoka hau gwaku kũiga ũrĩa ũĩ wanyita we korwo ciana ciaku kwenda gũcie B2 rĩ na nyamũ icio iheanagwo na andũ no kũmathecithia cindano rĩ na ndũkwenda kũmarĩria rĩ it's okay arĩa megũtigara mekũhota kwarĩria ciana ciao rĩ mamarĩrie na mamonie atĩrĩrĩ fine there is no problem this is where the world is headed wanyita but you are not supposed wanyita just to follow the world blindly wanyita no rĩ gwatuĩkire rĩu twĩ nduma-inĩ o kaũndũ gothe goka ko twaga sanitizer twakauhĩrĩria rĩu we ũtigĩtie haka we ũtigĩtie ha mũrĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Jendeni waku atonye gĩcumu ũguo nayo onayo ũtonye gĩcumu ũtonye gĩcumu mũkiuma mũrani atĩ kayo nawe ũkaga gũkũ kana niĩ na mbũrũ wakwa tondũ ũmenye atĩrĩrĩ maica ũrĩa marathiĩ na ũrĩa tũcenitĩte waganu exactly maya nĩmo maũndũ mamwe by the way njikaraga ũguo ndamaroraga ngona atĩ Mũgĩkũyũ arĩ mũũgĩ mũno Mũgĩkũyũ arĩ mũũgĩ by the way tarĩona itũũra-inĩ tarĩu korwo nĩ mahinda marĩa matene atĩ kũiguĩke atĩ Waithĩra wakwa kĩrĩa gĩacoka nĩ makara CPP ona irĩtu arĩa makĩrĩ thutha wake marangĩmaka ona makenda kwĩyũmia makĩria kwĩnyitia makĩria gĩkuũ nĩ gĩigaga atĩ rĩmĩra rũgongo kana nĩ gĩakĩ kĩa mwene mbũri rĩu thaa ici kũrĩmagĩrwo guothe nginya kĩanda nginya rũgongo mĩena guothe gũtirĩ kũndũ gũtigaru tũkaiga just right hatirĩ thĩna no mũndũ nĩguo kũririkana atĩrĩrĩ onokorwo no ũkire atĩ uge anything no eka kũririkanaga nĩ kũrĩ Ngai na Ngai maũndũ maya nĩ athũire by the way ndĩrĩ gũthomera ibuku rĩa Ezekiel 16 nĩgetha wone patience ĩrĩa Ngai akoragwo nayo na ithuĩ no rĩu tũthiaga na mbere twĩkĩte maũndũ twĩkaga maũndũ but God is very patient Ngai nĩ akoragwo patient mũno na hĩndĩ aririe passionately akĩaria ũhoro wa ciana cia Isiraeli na ũrĩa mathiĩte na mbere na kũmwĩka ũru for the longest time wanyita ona hĩndĩ ĩngĩ aragia karia kauga we ndakũrogotire ũtetwo wanyita wĩna mathakame na ndakuonire ũkĩgaragaria araria ũhoro wa ciana cia Isiraeli is the same ona ũmũthĩ ona ũguo Ngai areka Ngai araria maũndũ macio by the way no macio gũtirĩ hingo rĩkũ macio tũthiĩraga ũhoro wamo we nĩ bata rĩrĩ wĩna mbia nĩũgatonga kũu kũngĩ matu-inĩ rĩ kwĩrĩrwo nĩguo mũndũ naiguire ũguo we are jokers we are jokers no mũthia let me tell you one thing maũndũ maya nĩmo maratũrĩa even twĩta rũrĩrĩ rũrũ tũretwo rwa Gĩkũyũ nĩkĩo tũtangĩhota nginya ona kwĩ front thaa ici tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũkuĩte values cia Mũgĩkũyũ as you are speaking mũndũ akuaga nda yake rĩu na yamũka na ciana ciake it's as simple as that maisha iendelee ĩgathiĩ na mbere iendelee koguo nani ngũkwĩra hau ũrĩrĩ rũmia hau ũrĩrĩ werĩ mĩranda yaku yamũkaguo na ciana ciaku kũu kũngĩ gũtitũraga ũhoro wa bibi na makara gũtitũire andũ ti andũ aingĩ maciũmĩ hika biũ orewa kabisa hikania piũ o weekend no kĩrĩkanĩro nĩkĩo kiugĩte nĩ harĩ roho it's the book of Acts I think it is chapter 16 ndeto ĩyo ĩ hau it is there chapter 16 it is there nĩgũkũrorera tũtathiĩte mũno gũthomera ĩyo hau ndiro ho gũthomera nĩgetha mũndũ akĩhika rĩ akamenyaga he roho o kũrĩa hika o wahika Saturday kamenya he roho ngwĩre ũtige na ũhoro ithuĩ tũrĩ ethi muoyo as alone
no hoke undu ugekora tu kwanyu nowe na njicuragie mboito eku kero ni araheirwo mwiri mweru wa kuhea gutigakorwo na mboito gutigakorwo ati nyina ngari gutigakorwo wa ngari gutigakorwo na maundu macio is you and you alone. we mathire muoyo tondu riri no maundu mamwe no makorwo memega muno korwo no tucokie values imwe maundu maya andu mekiriire ma wanari maratuma nginya mundu yani ona urakuira bara ugithiururuka ta urangigua ngiroka ati kila kile joka igwa na tamakamura maraja itu ndariho ngoria nikirekire ningi na turakiaritie nake ira rucini araire akioragwo ni gatege oriezio Azia ni accident akiinuka waita araire akioragwo ni kanyamu kau nigetha nithie ndirage meretie nyamu icio ni urekireirie uhoro ucio kuwikirira akiri andu eragwo kociru kandu ruona kwa kundu kwandikagwo kociru gutire gikombe gukoma nakio guku kundu kwiragwo atiriri okorwo nduonaga wega tiga gukura